Nigutuite murangiri wa nyumba ya Israeli tondu ucio igwa uhoro ria ukuma kanua gakwa na umahe uhoro umite kuri nie ati wa keitucokere tondu ucio igwa uhoro ria ukuma kanua gakwa na umahe uhoro umite kuri nie wa ati memenyerere. Praise team. God, church. Praise Jesus. Hallelujah. Neighbor, don't you see hallelujah. Turn to your neighbor, say hi. Aya, nehida yako washa mwadhani. Hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu. Hey!
ũcio tũmĩte tũkinye haha nĩagĩrĩire kũgocwo nĩagĩrĩirwo sifa zote na ibada zimwendee yeye aliye juu. Kwagĩrĩra agĩrĩire o we mwene tũmũra kanua gaku ũmũgoce na ũmũthathaiye Ngai witũ cio ndũire tũraga tene na tene atũmĩte tũkinye haha agakũhe kamweke gũka nyũmba-inĩ yake nĩgetha ũmũgoce gĩtĩo kĩnene o ta agĩrĩire. Kwagĩrĩra nĩ wagĩrĩire gũkumagio mahinda mothe we Ngai wene hinya kumona ũgoci-inĩ ciaku inakwagĩrĩra gocagwo heo gĩtĩo ũcio mwene hinya wothe ũcio mwene hinya mwene
ũtugi wake wa magegania wakinya haha uguo niguo turaiga ni wagirire Ngai iguru na thi gutire Ngai ungitawe muthamaki Ngai mutura muoyo we Ngai ithe witu wa matu-ini uinamagirirwo ni ciumbe ciothe niwe twatia rucini rwa umuthi tuoka guguthathaia muthamaki Ngai mutura muoyo na gugucokeria ngatho ni tondu wi Ngai witu ni tuonete wihokeku waku Ngai ithe witu wa matu-ini no tugi waku baba nikio turaiga ni wagirire Ngai iguru na thi gutire Ngai ungitawe muthamaki twagutia twakwambararia kigongona kia utugi twaiga we nowe Ngai witu na gutire Ngai ungitawe ni wega Ngai ni tondu nduri hindi uri waturega muthamaki mwega na riu Jehova Ngai ithe witu wa matu-ini no tukunyiha twi mbere-ini ya giti giaku kia uhonokio ni kuona ti theru mwathani ithuĩ tũrĩ o andũ mwathani na no tumaga wega-inĩ waku muthamaki mwega twagithengerera gĩtĩ-inĩ giaku kia uhonokio baba Jesu mwega ithe wa mwathani witu Jesu Kristo etekera tu gututheria na thakame ya Jesu tuoka Ngai ithe witu wa matu-ini tutari andu etekereku muno no Ngai ithe witu wa matu-ini ni tondu wa tha cia muruguo ni twahoya tutherie na thakame ya Jesu rucini rwega twahera mehia maitu ithe witu wa matu-ini twahera mehia ma ciana citu muthamaki mwega Ngai ithe witu wa matu-ini ringi ni mehagio na metekumenya mwathani ringi Ngai ithe witu wa matu-ini maya guthii ikeno-ini Jehova woi Ngai ithe witu wa matu-ini makoima wega-ini waku muthamaki mwega ni twahera rucini ruru rwa umuthi ni twahera mehia ma kanitha kigongona gio thingu etekera tu gututheria muthamaki Ngai woi Ngai witu ni thengiu ni tondu ni watutheria na riu baba tuoka twina ngatho mwathani Jehova Ngai ithe witu gututua matigari maku muthenya wa umuthi ni kiama
tukirira Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ watũtigithania na gĩkuũ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ waigane tũgũtũra tũrĩ amwe harĩ njĩra-inĩ yaku mahinda maya Mwathani nĩkĩo nĩ tũragũcokeria ngatho Mũrungu ũrĩ tha tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe thengio Baba witũ wa matu-inĩ nĩ mawĩko mega marĩa ũtwĩkĩire Mũthamaki nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũngĩrora kũrĩa tumĩte Mwathani na harĩa tũkinyĩte Ngai tũrona wega waku na wĩhokeku waku igũrũ ritũ Mwathani tũkoiga nĩ wagĩrĩire igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ watuire tũtuĩke akuo Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho Mũthamaki Ngai nĩ tondũ no rĩu tũtigĩirie wega waku Mwathani ithuĩ Ngai ithe witũ tũrĩ akũraha wega waku nĩ tondũ Mũthamaki Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ithuĩ twĩtĩkagia ikonomi ya igũrũ Mwathani Jehova Ngai ithe witũ tũtikoina rwĩmbo rũkĩinwo Mwathani no tũkũina wĩ mũhotani nĩ tondũ wĩ Ngai na noyo gũka kwagĩria maũndũ Mũthamaki Ngai mũtũra muoyo nĩ twagĩgũcokeria ngatho na twagoca rĩĩtwa rĩaku itheru ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkũhoya igũrũ rĩa kanitha wothe Mwathani ũrĩa ũinamagĩrĩra ũtatũ mũtheru Jehova ũrĩa ũrathima kĩgongona gĩa thingo tũkaririkana kanitha wa Presbyterian Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ tũgacokia ngatho nĩ parish ĩno ya Mũkũyũ Ngai Mũthamaki Ngai mũtũra muoyo tũkaiga nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte kuo Baba nĩ tondũ Baba witũ wa matu-inĩ wendire tũkage Ngai ithe witũ rĩrĩa tũgacokeria ngatho Mwathani na tũgakũhoya Mwathani tũgakũrehere mabataro maitũ Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe handũ Mwathani thengio Baba witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ Mwathani wamũrehire rũgongo rũrũ Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ harĩ na gĩtũmi na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũgũcokia ngatho na tũgatĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa harĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie Mwathani ona harĩa gũtũtwara kĩgongona gĩa thingu tũraiga wĩ Ebeneza thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mũthamaki Ngai mũtũra muoyo nĩ tũrĩ Ngai ithe witũ na convention ĩrĩa ĩkuo Mwathani Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twamĩiga moko-inĩ maku ithe witũ wa matu-inĩ nĩ kũrĩ na andũ maramĩikarĩra thĩ Ngai makamĩbanga ona angĩ makehinga kũrĩa na kũnyua Ngai Mũthamaki Ngai we nĩwe mũkinyanĩria Baba we nĩwe mũbangi Mũthamaki Ngai mũtũra muoyo thagathaga ngoro ici Mwathani Ngai ithe witũ ciũrĩire maũndũ-inĩ Ngai na nĩgetha makaririkana kĩũngano gĩkĩ Mũthamaki makoiga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mũtũrĩre wao wacenjirie mwaka ũyũ Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twagĩkũhoya Ngai ithe witũ gĩtũharĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twakũnengere mĩtũrĩre itũ ona mĩciĩ itũ Mũthamaki Ngai mũtũra muoyo tuĩka wa kũmĩrathima ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ twahoya igũrũ rĩa mũthuri ona mũtumia ũkire gĩikaro gĩkĩ Mwathani arĩ na mabataro make Jehova Ngai ithe witũ ngĩenda ũmũhingĩrie Baba twakũhoya Mwathani ũmũrathime na ũmũteithie ndakoime gũkũ o ũguo tũhũ Mwathani we ime ũmũrathimĩte Jehova Ngai mũtũra muoyo na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twetĩkia na twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ũtũrĩithie tũwagĩra arĩa matũyagia na ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Umetukuka, umeinuliwa
ewe Bwana, imba vizazi, vizazi hadi vizazi, ya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. imba kweli, Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa milele Bwana. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa milele Bwana. Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. umeketi juu sana Kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Hallelujah. Thank you so much, praise team. Nego turirikania ati Ngai aturite ikareire giti-ini giake ehumbite uthingu wake. Bwana asifiwe. Ihinda riri ni ria kumbura uria twitikitie tukihoyagirwa ciana tugitongorio ni Elder Miriam. Karibu. Watoto karibieni ciana. Wale wako juu tuharakishe kidogo. Wakupresent tukue na kampango kidogo, si ndio? Hao wametosha kwa sasa.
Hawa wametosha, wengine Sunday, wengine Sunday hiyo ingine. Watoto. Praise God. Praise God again. My name is Jengen and I have a memory verse. It comes from the book of Psalms chapter 118 verse 29. It says, "Give thanks to the Lord, for he is great, he is faithful, and his love endures." Amen. Mpigie makofi. Praise God. Praise God again. My name is Samuel Nganga and I have a memory verse. John 3:16. It says, "So God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes shall not perish but have everlasting life." Mpigie makofi, amejaribu sema. My name is Hailey and I have a song. Gai wakwa, gai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. gai wakwa, gai wakwa, gai wakwa na magegania. Gikuyu nĩ tũrathi wega. Praise God. Praise God again. My name is Beth Mugo and I will be singing with my brother. Ninamjua aliyewamba, aliyoniokoa, ni Bwana Yesu. Ninamjua aliyewamba, aliyeniokoa, ni Bwana Yesu. Let's clap for them. Wa mwisho. Wa mwisho. My name is Wema Wambui Moi and I have a song. Wema Wambui amesahau. She will present on Sunday. Project for us kindly to project re. Tubule weteki aciari ni turugame. Nani atatuongoza? Tulisema Kikuyu, si ndio? Uitishe mama yako wimbo, the Kikuyu song. Iko hapo, si ndio? Upractice kusema hiyo. Nani atatuongoza kwa Kikuyu? Kikuyu leo? You promise to practice? Do you promise to practice? Watoto? Aya, chukua mkono juu, especially hawa wakubwa. Kuna vijana hapa. Mta practice, si ndio? Kubura itekio na Gikuyu. Niguo tuga? Niguo mwakinya yuthi mwoka guku tukahota kubura hamwe. Nitubure ya ciari nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe na iguru na thĩ. Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ. Ni akauma kuu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nyendekĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũgathoriko, nakuo kũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mĩĩrĩ, naguo muoyo utagathira. Amen. Tufungeni macho sasa tuombe. Kila mtu macho tumefunga. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwacokia ngatho nĩ mweke wa gũka nyũmba yaku hamwe na ciana citũ. Nĩtwendaga kũririkana Jesu wĩ gũkũ thĩ rĩrĩa ciana ciokire harĩwe, nĩwaugire itige kũgirio gũka harĩwe, na moka nĩwamaigĩrĩire moko na ũkĩmarathima. Na waya Mwathani moka haha matinoka kũrĩ ithuĩ, moka kũrĩ we Jesu Kristo. Maigĩrĩre moko Mwathani, na tukahoya na tugetĩkia nĩ tondũ nowe waugire ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ na ciana citũ. Aya nĩ a ũthamaki waku, na to aya tu, ona ciana citũ ci macukuru, ona ciana citũ irathoma kũndũ gũtigaine colleges, ona ciana citũ ci mawĩra na kũrĩa irĩ, ona nĩ tũra-declare nĩ ũthamaki waku. Na tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ moko-inĩ maku gĩthũkagio nĩ ũrĩa mũũru. Mĩtũrĩre ya aya Mwathani nĩ mĩega moko-inĩ maku,
na gutire hende uria muru akamithũkia. Ona ciona ciothe citwo nacio ni turombura ati ni tondu ci moko-ini maku gutire undu ona umwe muru ungithukia miturire yao. Ni thengio ni gukorwo ukoretwo hamwe nao magikura magithoma. You have been watching over them. How we pray ni uguthi na mbere gukorwo hamwe nao, na especially moka holiday aria me cukuru, may we watch over them. Me mĩciĩ itu me nyũmba magithaka matũra-inĩ maku maitu ni twahoya ukorwo hamwe nao. Meke wega Mwathani no marathime. No twenda kuririkana arimũ aria merutagira wĩra ũyũ mwega wa kuruta ciana ici na njĩra ciaku, tukahoya umarathime no maririkane. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na service, no twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Twendeni classes. Twendeni kwa classes. Thank you, Elder. Ni hau twakinya. Ciana ikiumaga nĩ ngũria members a Bethlehem. Nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai igongona na njĩra ya ũini. Members of Bethlehem, na nĩ tũngĩhoya tũprojectĩrwo rwĩmbo rwitũ. Bethlehem members, kindly. Wega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ, mehumbĩte riri wa gatũrũme. Rĩu gũkũ thĩ nĩ kuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani, ta ũrĩa Petero aumbũraga. Ciana cia Ngai thiaga imwe na ũgĩ, tondũ kũrĩ aingĩ marũmĩrĩire gĩkundi, makiugaga nĩ watho marũmĩrĩire. Ngoro-inĩ ciao matirĩ mwĩhoko mbere, natuo tũnua twao tũitaga ndeto ta maĩ, nacio nĩmĩ ciao itarĩ cia mwaki. Twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo, tũkĩruta ũira ũrĩa mũndũ etĩkĩtie, amwe makaragia ndeto cia tũhũ. Waikio mahiga Stefano nĩahũrirwo, na maikio mwaki-inĩ Shadiraka nĩmaikirio. Kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani. Itho nĩ nene ĩrĩa ithĩtwo athamaki, Mwathani nĩarenda tũthiĩ tũkamũmbũrĩre, nĩguo ngoro ciao imwĩtigĩre. Mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama, akameaithĩka kĩrĩra ta ya Habili, bendera rũgame ya ũhotani. Arutwo a Jesũ rũmiai ũrĩa ndamwĩrire, na mũtikamakio nĩ marĩa me mbere yanyu. Kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani. Mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama, atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho, tũinũkio kwa Baba tũkaurũke kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ, ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ, mehumbĩte ũira wa gatũrũme.
tugoce Ngai na ruhirige ati ni kuri bururi mwega ma uria tutura twiririirie kanya kau kangi ni gakwaya. Karibuni. Thank you choir utwira twarahuke tutigakome toro ihinda riu ni ria kunyita andu ugeni na kwanirira maundu tugitongorio ni Elda Mugambi. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. On behalf of the congregation and on behalf of the parish minister, karibuni nyote tuigwe twi haria hagirire tugithi na mbere kugoca Mwathani. Na ni thengio ni guka nietha tunyitanire hamwe thiini wa muthenya wa muthi Sunday tondu ngiagire guka ndingeigwa njiganeire ona ucio ungi ni bado ngeigwa iganeire ungigikora wiki kanitha-ini uyu. So on behalf of the welcoming, greet your neighbor na mwambie karibu katika ibada. Yes, karibu. Niturina our guest preacher Elder Stephen Mugo Mwagi. Let's also mkaribisha, let's appreciate him. Nituramenya twina ageni hihi tugiciriria okoe mugeni ni utugeneire muthenya wa umuthi no tukurie na gitio rugame nietha tukimenyane. Labda we ni mgeni umekuja kushiriki siku ya leo, unaweza simama ili tujuane.
Okay, okorwo nĩ family ya Shiro no maikare thĩ nĩ tũkũmahe kamweke. Cio nĩ tũkũmahe kamweke ihinda rĩa kinya, ũrĩa ũtarĩ family-inĩ ĩyo no arũgame. Yes. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo David King'ori, nyumĩte Rwaka PCA Banana Parish, no tũrĩthomaga rĩu na inyuĩ. Karibu. Bwana King'ori no ũtithie after the service nĩgetha tũkĩhote kwaranĩria na haha vestry. Ageni itũrũgamai rĩngĩ, tusimame tena wageni wote, nginya Shiro, rũgamai ageni, rũgamani. Ni wageni wetu twawakaribisha. Karibuni enyi wageni wetu twawakaribisha. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Nanyi mbarikiwe, mbarikiwe, wakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena mbarikiwe, mbarikiwe, wakaribishwa nyumbani mwa Baba. Thank you. Mr. Geshohe mugeni ucio no ukumurehe vestry ucio no mugeithie on our behalf. Asante. Umuthi turatongorio ni Bethlehem district. So Bethlehem nĩ marutĩte wĩra kuma rũcinĩ nginya mathaa maya na nĩ marathi na mbere gũtungata Mwathani. Let's appreciate this district for the great work they are doing. Kiumia tũkũrora Goshen district nĩ ĩgakorwo ĩ wĩra, so members a Goshen mũthi na mbere kwĩharĩria ona kũhoera kiumia kĩu gĩothe tũkĩrĩ hamwe. Nĩ tũrĩ na Thanksgiving Sunday ĩrĩa tũkorwo tũhetwo thĩinĩ wa kalenda itũ nĩ head office. Koguo na Thanksgiving Sunday ĩyo mũthenya wa gũcokia ngatho nĩ tarĩki 6, koguo nĩ coming Sunday. Koguo ta mũtugo ũrĩa tũgĩkaga nĩ tũgoka na ngatho citũ na tũgĩcokagia ngatho nĩ mawega marĩa mothe Mwathani atwĩkĩire na ũkĩragwo count your blessing and there are very many ũngĩcitara ĩtiguo. Koguo ndũngĩaga kĩndũ gagĩcokia ngatho mũthenya wa Sunday, na twĩkaga ũguo just once in a year. It's a day that we have been given, although Thanksgiving is a continuous process. Kĩama gitũ kĩa Health Board no gĩthiĩte na mbere kũruta wĩra na nĩ mebangĩte atĩ every service nĩ marĩkoragwo na mũndũ ũmwe just in case there are a person who kwenda first aid service, na arĩkoragwo ekĩrĩte apron ya yellow. Rũcinĩ tuma na Lilian, rita rĩrĩ ndiĩ nĩwe on duty. Eko owe harĩa Grace ndũkĩrũgamia ũguo. Grace how let's appreciate her. Thank you. Koguo nĩ mebangĩte, there will be 2 people andũ erĩ marĩkoragwo on duty every Sunday just in case he mũndũ kwenda first aid, na nĩ tũrĩ na tent itũ ya health na haha thutha vestry. Koguo karibuni, those services are for us. Nĩ kũrĩ na mũcemanio ũbangĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ wa finance committee meeting na tũkoretwo tũkĩanĩrĩrwo. Finance meeting nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa tũrĩ expect ma attend nĩ district treasurers, all the district treasurers, chair na treasurer a ikundi citũ ciothe, elders, CBM treasurer, finance chair na parish treasurer. Koguo na nĩ gũkoragwo kĩrĩ na agenda cia finance, koguo nĩ important acio magĩrĩirwo ku attend finance committee meeting to attend mũcemanio ũcio mũthenya wa ũmũthĩ after the second service. Nĩ tũrĩ na parish convention ĩrathiĩ na mbere kũharĩrĩrio, kĩũngano gitũ kĩa mweri wena na gĩkanjĩrĩria kuma mweri 16 nginya mweri 20 mweri ũyũ wa kana tũrorete. Koguo tũthiĩ na mbere gũkĩhoera mũthenya ũcio. Nĩ tũĩ mission board no ĩrathiĩ na mbere kũrora maũndũ marĩa matiganĩte marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo na gwĩkinyĩrĩra gwĩcia mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo tũkĩmenyithio mĩbango ũrĩa ĩhana. Koguo tũthiĩ na mbere gũkĩhoera ũndũ ũcio nĩgetha ũkinyanĩre na ngumo na ũgooci nĩ kũrĩ Mwathani. Nĩ tũrĩ na data tũraheo kuma district-inĩ citũ ya people living with disability. Data ĩyo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũheanĩte ĩgĩkinya 6 of April.
koguo district iria itaheanite nĩ iheane data ĩyo nĩgetha mĩbango ĩthiĩ na mbere gũgĩbangwo. Muthenya wa Wednesday nĩ tũgakorwo na joint district fellowship. Muthenya wa Wednesday nĩ tũgakorwo na joint district fellowship na ĩgakorwo 2nd of April, na nĩ gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 11:30 nginya thaa 1:30, na gĩkundi gitũ gĩa PCMF nĩo magakorwo magĩtongoria joint fellowship, na nĩ tũgakorwo na guest preacher. Koguo tuthiĩ na mbere kwĩharĩria na tũhoere ũndũ ũcio nĩgetha our joint district fellowship ĩgakorwo na success. Nĩ tũrĩ na crash program ĩrĩa haragĩrĩrio nĩ ũndũ wa arĩa matarĩ matuĩka confirmed, arĩa hihi matakoragwo makĩrĩa gĩathĩ, na mũno ĩkorwo ĩgĩtarget ciana citũ cia boys ciria ciĩ 12 years and above na ciana cia tũirĩtu iria ciĩ 11 years and above na matirĩ matuĩka confirmed. Nĩ mabatithirio no matirĩ matuĩka confirmed. Nĩ maharĩrĩirio crash program ĩkanjĩrĩria tarĩki 7 nginya tarĩki 11 mweri wa April. Our youth nĩ marĩ na activity ciĩ mbere yao igĩrĩ. Activity ya mbere nĩ ũmũthĩ, nĩ ma-invitetwo gũthiĩ kũrĩa PCA Regis tondũ nĩ kũharĩrĩirio worship experience. Koguo kũrĩ na youth ma travel kuma afternoon session, nĩ kũrĩ na worship experience. Activity ya kerĩ nĩ kũrĩ na career talk. Our youth nĩ maharĩrĩirie career talk ĩrĩa ĩgakorwo 5th of April, that will be coming Saturday. Koguo okorwo wĩna ciana ciĩ age ĩyo, arĩa me secondary, arĩa me colleges, nĩo the target group, nĩ magoka mathaa ma rũcinĩ nĩgetha magĩe na career talk. Nĩ tũrĩ na members aitũ matahotete kwandĩkithia ihiko kana kũrathimĩrwo ihiko ciao thĩinĩ wa kanitha, kana hihi nĩ mandĩkithĩtie ihiko ciao kũrĩa kwa office ya Attorney General. Nĩ marorio maheane data ĩyo kũrĩ our elder district nĩgetha kũgĩe na mũbango wa ũhoro wa kũrathimĩrwo ihiko ciao thĩinĩ wa kanitha. That is solemnizing the wedding. Koguo okorwo wĩ hau no tũrakũringĩrĩria ũkinye ikinya nĩgetha ũhoro ũcio kĩhiko kĩrathimĩrwo gũkũ kanitha-inĩ, na tũkiugaga kĩhiko nĩ kĩa andũ atano, harĩ arũgamĩrĩri na inyuĩ na mũtungatĩri, na ũhoro ũgathiĩ ũthirĩte. Koguo tondũ nĩ kũrĩ na backlog andũ matahotete kũrathimĩrwo kĩhiko kĩao thĩinĩ wa kanitha, koguo nĩ tũra make that appeal. Mũtungatĩri witũ the parish minister tũtirĩ nake ũmũthĩ, nĩ athiĩte kũrĩa PCA na Nyuki on invitation tondũ nĩwe guest preacher mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩ na presbytery itũ ya Ruiru nĩ harĩrĩirie mũcemanio wa groups nĩ ũndũ wa coordination of group ministry, na groups iria iratargetwo nĩ PCMF, Women's Guild, Youth, that is the church, school and brigade. Kũharĩirio mũcemanio mũthenya wa 5th April kuma thaa 2 kũrĩa PCA Ruiru town, na arĩa magĩrĩirwo gũthiĩ mũcemanio ũcio nĩ the 3 executive officials ikundi icio, that is the chair, secretary and the treasurer. Ikundi icio cia PCMF, Women's Guild, Youth, Youth and Children Ministry. Muthenya wa ũmũthĩ PCA Ruiru Town Church nĩ marĩ na 50 years anniversary kuma matuĩka congregation in 1975. Koguo celebration icio nĩ cirenderea, na nĩ tũtuĩkĩte represented, kana elder team mũthenya nĩo ũratũ represent, na nĩ tũkĩrĩ ona members angĩ makĩrĩ o kũu. Nĩ twĩna family ĩracakaya, family ya kuma kũrĩa Bethel district, na nĩ family ya Gladys Wanjirũ. Nĩ twamenyithirio mũthenya wa Friday baba wao nĩ ahurũkire, na baba wao araikara kũrĩa Kitale, na nĩ aheanĩte instruction kũringana na family, koguo mathiko nĩ ma mũthenya wa rũciũ na nĩ kũu Kitale. Koguo tũririkane family ĩyo, tũthiĩ na mbere kũmahoera nĩgetha magĩe na thayũ na Mwathani atuĩke wa kũmahotanĩra. Nĩ tũrĩ na ngatho icoketio nĩ family ya kuma kũrĩa Ebenezer. Family ya kuma kũrĩa Ebenezer nĩ family ya Wanũngari, nĩ macoketie ngatho ciao na njĩra ya kandi haha. Family ya kuma kũrĩa Ebenezer, family ya Wanũngari magacokia ngatho rĩrĩa merega gũtigwo nĩ mamu wao, nĩ mwamanyitĩrĩire, na magacokia ngatho na kĩheo gĩa ciringi 3,000. Family ĩyo ĩngĩ ĩracokia ngatho nĩ family ya kuma kũrĩa Birishiba,
ni family ya the late Susan Wanjiru Kinyanjui na members meguku no moke na ni tukunyita ugeni Elder Joe kuma kuria PCA Mukinye kugo ni family nene. Let's appreciate this family as they come. Nimandikite marua mari haha mari njira ya gucokia ngatho kuri PCA Mukuyu na macoketie ngatho kuri inyue atungatiri othe elders na inyue PCA Mukuyu ni uria mwamanyitiriire na njira nene na makauga Ngai wa muoyo athio na mbere kumurathima na ni maheanite kiheo gia ciringi 7,000. We thank also this family for remembering to say thank you. So karibu Elder Joe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Elder Joe na ningenagira Kristo wa Ngai ni undu wa kuhonokia. Thank you muno. Tukite haha ta family ya Mr. and Mrs. Kinyanjui na aria tuciaranirwo nao cio twendanite nao tukienda gucokia ngatho andu-ini ha mutungatiri wa kanitha uyu session ino ya guku palace ya Mukuyu tukiuga Ngai wa muoyo amwike wega amurathime tukaririkana congregation ni undu uria mwarugamire na ithui ihinda riu family ino irateire Wanjiru na mugiturutira wira mwega muno ndukite okuga Ngai wa muoyo amurathime amwike wega nigetha ona we ihinda riria ukabatara Ngai agagutumanira aria makarugama nawe nitunyihite twi mbere yanyu ona tukaga ciugo njega cia kuga ni tondu ngoro citu ni ihonete na ikaigwa ikenete ni tondu ni mutuonetie mwerekera mwega na githomo kiria mwatuthomithia ithuĩ ta family kiria twagirirwo ni kurumirira na nigetha tuthie wega. Ngai wa muoyo amurathime na amwike wega. God bless you. Thank you. Karani thiri. Asanti. Thank you. Ni kuya njira eo guhe gucokia ngatho. We also appreciate you na tukauga Ngai wa muoyo athio na mbere kumwika wega na kumwe hinya na Susan arakihuruka uhoro. Ni twina family nao makwenda gucokia ngatho ni family ya kuma kuria Goshen district, family ya Mr. Joseph Maina. Family ya Joseph Maina. Karibu. Negwira Elder Lucy on behalf of Lucy Nwe Finance Chair, on behalf of the session to move on with the session. Bwana asifiwe kanisa. Ikai uguo ni undu wa Mwathani. Tucokerie Ngai ngatho ni tondu woyu waririkana guka gucokia ngatho. Mahonirio mari 10 gugicokoro umwe. Na ni wega tuhoe nake ni tondu wa kuririkana ati ni wega gucokia ngatho. In the book of Luke 6 ugithoma kuma hau 35 to 38 yugaga give and it is come back to who? To you, a good measure, pressed down, well shaken, and running over. No tagienda kurathimwo na njira iyo iraitikirira. Koguo reke twirute nao na Ngai ni agukimarathima. Ndiũ kana makwenda kuga ũndũ nigetha tuhoe. Mwathani agocwo. Ithuĩ ta family ya Joseph Maina no kuigua tuiguite twina maundu maingi mangituma tucokie ngatho kuma kiheo kia mwiri maundu maingi ciana citu mawira maitu maundu maingi tutangihota gutara koguo o mundu wothe na gitumi gia gucokia ngatho mbere ya Ngai koguo o mundu wothe ni igwe na gitumi gia gucokia ngatho. Mwathani amurathime. Na jensi in a space. So praise God again. Tumekuja just to say thank you, to give just a small token of thanksgiving for the good things that has happened to in the family and in our lives. Yeah, sina mingi. Amen. Ona kuheo jensi goke kari uguo kanithari.
It is a reason to thank God. Detigo. Rugama ituhoe nao. Ithe witũ mwega na mũtugi nĩtwenyihia magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Ngai tũgĩkwĩra wĩ mwega wĩ mũtugi Ngai nĩ tondũ nĩ watũmbire nĩgetha tũre tũkenagĩra iheo ciaku Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio Mwathani nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno ya Maina warehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Aya Mwathani ũrekĩrire rĩciria rĩa gũka gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte ũteithio mũtũrĩre-inĩ wao. Nĩ wega Mwathani Ngai witũ nĩ tondũ ngoro-inĩ ciao nĩ kũrĩ na kĩrĩa kĩratũma macokie ngatho na we ndũrigĩtwo nĩ itũmi icio Mwathani. Twakĩhoya Jehova Ngai witũ receive kĩheo gĩkĩ marehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai ũgĩtherie nĩgetha gĩtuĩke gĩa kwagĩrĩra wĩra waku Mwathani. Nayo nyũmba yao Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmĩrathima na kũmĩrũgamĩrĩra na rĩu ũtũme ngoro ciao ikũre thĩinĩ wa kiugo gĩaku Ngai nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmatheremia na kũmagitĩra Ngai. Nĩ wega Jehova nĩ twa receive kĩheo gĩkĩ Ngai o tũkwĩhokete nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima ithuothe ona ningĩ gũtũririkania ona ithuĩ tũke tũrehe ngatho citũ. Ũrokĩgocwo makiumagara twarana nao ũtũre ũrĩ mũgitĩri wao Mwathani. Mwathani ũtũre wĩ mentor wao nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwagũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhoya ningĩ nĩtwetĩkia. Amen. Thank you, Elder. Thank you, Elder Mugabi. Elder Mugabi ndĩratarire ndĩrona arũgamaga haha 52 days in a year. To multiply by 3 cikoragwo ciĩkĩ 156 days kũrũgamaga haha o mũthenya. Let's appreciate Elder Mugabi. Kahinda kau kangĩ nĩ gakũruta iheo citũ kĩrĩa ũraigua na ũcokerie Ngai ngatho nakĩo. Nĩ ihinda rĩu na tũratongorio nĩ Elder Charles. Karibu. Mwathani agocwo nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani na indo iria tũrathimĩte nacio. Tũgĩokia Ngai kiugaga atĩ harĩa indo ciaku irĩ hau niho ũtonga waku, indo ciaku irĩ hau niho ngoro yaku ĩrĩ. Kwoguo nĩ ihinda tũrute indo mĩhuko tũrehe na kũrĩ Mwathani. Ndaigua ũguo nĩgetha deacons mũkorwo magĩũka nĩgetha tũrute wĩra ũcio na ihenya without taking much time na tũkoria kwĩna family ĩyo ĩtigĩtwo nĩ mũciari twĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra nao. Tabitha no gũthiĩ na mbere na kũnyita kĩondo gĩkĩ. I called on you a deacon kindly Canan. Berea, Birishiba, Bethel, El Shaddai, Bethel, Birishiba, tũkũrikwaya mũtahe rwĩmbo twambĩrĩrie kũrehe iheo kuma mwena ũyũ kwaya na inyuĩ mũtahe rwĩmbo. Tũraririkanio atĩ ageni no mahothe kĩondo kĩrĩa kĩothe mangĩenda, no ageni arĩa a Shiro no makĩhothe Birishiba. Na tũkaririkanio Sunday we are going to have a Thanksgiving service. Twĩtĩkĩre kuoya bahasha tũgoka twĩkĩrĩte kĩrĩa tũkenda gũcokeria Mwathani ngatho nakĩo nĩ tondũ nĩ atũrathimĩte na agatwĩka wega na nĩ ũthiĩ na mbere na gũtũrathima tweka ũguo. Amen.
gicunjĩ wĩna gicunjĩ gĩaku no ũke nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Here for your times. Step forward and pray together. Kanitha twĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũhoe hamwe. Wa mwathani witũ Jesu Kristo o rĩngĩ nĩtwoka mbere yaku mĩaraha ya ũmũthĩ tũgĩcokia ngatho mwathani nĩ kũmenya atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ona kĩmwe mwathani wa gũtũhe nĩgetha tũgũtungate ona nĩgetha tũtungate. Tũgacokia ngatho mwathani nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku cimenyete ũguo cigakorwo cirĩ njohokeku gĩũka nyũmba yaku makaruta indo ciao mwathani ti atĩ wa ũingĩ no nĩ ũndũ wa ngoro ciao gũkwenda na kwenda kũnyitĩrĩra wĩra waku. Tukahoya mwathani kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kĩrehaga gĩkeno kĩrokorwo mĩtũrĩre-inĩ yao kĩrokorwo mawĩra-inĩ mao marĩa marutaga mĩciĩ-inĩ yao mwathani ona makiumagara na makahĩũndũka reke hingo ciothe marutage ũira nĩ ũrĩa mekĩte wega. Nacio iheo ici mwathani tũgaciamũkĩra ta kanitha ituĩke mwathani cia kumagaria ndũmĩrĩre yaku kũrĩ arĩa matamĩũĩ cia gwĩka ciĩko cia tha mwathani na tũgacitherithia mwathani ikĩruta wĩra ũcio. Tukaiga mwathani guoko guothe gwatambũrũkio ũrotuĩka mwathani wa kũmuongerera kĩndũ na kĩngĩ na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtũrage rĩgocagwo. Gitĩra ona iria ciatigwo mĩhuko itũ mwathani kuma ũrĩa mwanangi nĩgetha mwathani tũthiĩ na mbere kũhota kũnyitĩrĩra wĩra waku na irathimo iria ũrĩtũkinyagĩria o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhoya na tũgacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Turute Biblia citũ rĩu. Ezekiel 2. Ezekiel 2. Thoma rĩa mbere rĩroima Ezekiel 2 kumia kamũhari ka mbere nginya ka ithano tũgũthomerwo nĩ Michael Kamunya na rĩ thoma rĩa kerĩ rĩkũthio na mbere Ezekiel 2 from 6 to 10. Mwathani agocwo kanitha tũgũthoma kuma ibuku rĩa Ezekiel 2 twambĩrĩrie 1 tũkinyie 5. Ezekiel 2 twambĩrĩrie 1 tũkinyie 5. Nĩ ngũthoma. Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ wĩrũgamie na magũrũ maku twaranĩrie nawe. Na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa akĩndũgamia na magũrũ makwa na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria naniĩ. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ nĩ kũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema. Nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema cio nyene na maithe macio o nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Nacio ciana icio nĩ ciendĩire na ikoma ngoro. Nacio nĩcio ndakũrekia harĩ cio nawe ũciere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ na ũũ. Nacio nĩ ikamenya atĩ haima na ũnabii thĩinĩ wacio. Ona ingĩkũigua kana irege gũkũigua nĩ ũndũ kĩruka kĩu nĩ kĩremu. Ithoma rĩa mbere rĩgũkinya hau, niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Michael Kamunya, ithoma nĩ rĩrathiĩ na mbere. Jesũ akumio kanitha na niĩ ndathoma gũthiĩ na mbere Ezekiel 2, marĩtwa makwa nĩ Rosemary wa njĩra-inĩ
na mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Tũthiĩ na mbere kuma mũhari wa 6. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, menya ũkanaciĩtigĩra ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio, ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ ona kana mĩigua harĩ we, nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ. Menya wĩtigĩre ciugo ciacio ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio. Ona kũngĩtuĩka atĩ kĩruka kĩu nĩ kĩremu ona rĩu, we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa. Ona ingĩkorwo nĩ ikaigua ona kana irege kũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. 8. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra. We-rĩ, menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Ta athamia kanua gaku, wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Na niĩ ndagũcũthĩrĩria-rĩ, ngĩkĩona ndambũrũkĩirio guoko, nakuo gũgĩkorwo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. 10. Nake akĩrĩkũnjũra, akĩrĩiga mbere yakwa, narĩo rĩgĩkorwo rĩrĩ rĩandĩke thĩinĩ ona igũrũ. Na rĩrĩ, ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo ũhoro wa macakaya na kĩrĩro ona kĩeha. Mwathani arathime ciugo ciake. Let's appreciate them. Gũthoma Gĩkũyũ ti ũndũ mũhũthũ, githĩ tiguo? Tũgũkĩra nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ tũigue ũrĩa Mwathani arenda kwaria na ithuĩ. Rwĩmbo nĩ 228 iria njerũ na 179 iria ngũrũ. Nĩ ngwĩhoka o thakame. Brishti. Nĩ ngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ndigĩhoka rĩtwa rĩngĩ ta ũrĩa mũhonokia witũ. Mwathani Ngai ithe witũ ũtũũraga tene na tene, nĩ twathengerera hakuhĩ nawe mathaa ma mĩaraho nĩgetha tũkũgathe, tũkũinĩre na tũkũgoce, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Mahinda na mathaa nĩ makinya tondũ nĩ tũkũgocete,
nitukuhoete ithe witũ wa igũrũ, ona nĩtũkũrutĩire magongona kũrĩ indo citũ. Tũgũgũthaithama we wĩyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, wĩtĩkĩre gũtwarĩria na gũtũrathima na kiugo gĩaku. Ngoro cia andũ aya Mwathani iria nyũmũ ũciororoie, meciria marĩa matahĩtwo nĩ maũndũ marĩa marigicĩirie andũ na matigire kwao mĩciĩ, Mwathani ũhũthĩrie andũ aya nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ. Arĩa morĩtwo nĩ hinya tũkĩaria kiugo gĩaku mamũkĩre hinya mwerũ. Arĩa Mwathani marathĩna na makagirĩka nĩ maũndũ matiganĩte, wĩtĩkĩre gũcemania na ithuĩ kiugo-inĩ gĩaku. Andũ aya maikara thĩ gũtigwo ndũgamĩte Ngai, wotheragia andũ othe, ũkamatua ndungata na indo cia kwanĩrĩra ũtherie, na nĩgetha mũgambo waku kinyĩre matũ na ngoro-inĩ cia andũ aya. Tondũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twana twacokia ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithĩrio ũrĩa mũriganĩtie nake ũmũre nĩ wageithio nĩ Mr. Mugo. No mwĩra wĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. This is wonderful. Kwa ihinda inene mũno nĩ tondũ wa kũmenyera cĩng'i, tũtimenyerete gũkĩhunjia ruga ya Gĩkũyũ. Rĩu na inyuĩ mwĩtĩkĩre cĩng'i ya Gĩkũ kana tiguo, nĩgetha tũtwarane twĩ hamwe. Ndĩrona andũ amwe tuma nao kĩambĩrĩria kana service ya mbere, na rĩu tũrĩ service ya kerĩ. No wega ndĩmenyithanie na kũrĩ inyuĩ, mũngĩndora ũguo ndĩ mũthuri, ndĩ mũrathime, ndĩna mũtumia na ciana cia inya, anake atatũ mathiĩte magimarĩte ũguo, na hĩndĩ ya COVID tũrakĩrathimwo. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Mwathani ararũthĩria, arona I'm still strong. Arakĩnginyĩria kana kangĩ ka mĩaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ndĩ wa CBC, ndĩratwarwo kĩrathi nĩ Gen Z ĩkandute CBC, tondũ gĩthomo kĩrĩa twathomaga na kĩrĩa tũrathomithĩtie acio angĩ tũrahũthagĩra arimũ ciana, ithuĩ wĩra witũ nĩ mũhuko. Rĩu kĩrĩa kĩrokire kĩroigire mũgũthoma na thoguo na nyũkwa kũrĩa maremwo magatũtũmĩra, no nuthu nĩa. Rĩu ndĩkaĩ ndĩkĩrĩ hau babuku. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu kĩriganagwo nĩ niĩ gũgĩthomithia, nĩ ariũ a nyina tondũ nĩmarĩkĩtie college kana nĩo megũthomithia, rĩu kana nĩa. Mwathani arogocwo. Ona Ibrahimu ndakĩrathimirwo akĩrĩ ona tũmĩaka. Amen. Niĩ ndĩ mũgeni mũno gũkũ kwanyu na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani, nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Hetwo ndagĩka 30 na icio nĩ njiganu. Ndagĩka 20 hunjie, ndagĩka 10 tũhoya, kana tiguo. Na niĩ ndĩ mũthuri mwamũre wa kanitha. Rĩu kuma mwaka wa 2003 ngĩamũrĩrwo kũrĩa Aberdare Presbytery, na ngĩgĩtungata ngĩinũkaga kuo mĩaka igana ũna ndoka gũkũ, na 2015 ngĩgĩũka ngĩgĩthamĩra Nairobi East Presbytery, na ngĩkĩinductwo mweri wa August, na Ngai agĩkĩhe wĩra wa eldership kũu, na kuo no tũgĩtungatĩte. Rĩu thakame yakwa ĩngĩgĩtinio yũĩ o kanitha gaitũ ka PVA. Bwana Yesu asifiwe. No ndĩ ũmwe warĩ arathime, tondũ nĩ njĩtagwo makanitha mangĩ ngakĩmahunjĩrie. Bwana asifiwe sana. Rĩu history ya gũkũ ĩroiga nĩ mwanina mwaka. Athuri nĩguo? Parish nĩ mwanina mwaka nĩguo? Mũkanina rĩ? May 12. Haya, kĩmera gĩa Kenya kĩingĩ gĩkoragwo gĩkĩa mĩeri 100. Ithuĩ tondũ tũrĩ a Nyandarua, ithuĩ tũrĩ a kĩmera kĩa mwaka ũmwe, na nĩkĩo wonaga PVA ĩheanaga kĩmera gĩa gũcokia ngatho kĩrĩa main nĩ mweri ũyũ tũraroka kũingĩra, kana tiguo? Hĩndĩ ĩyo twahandaga
tukagetha tugatwara nginya mbembe na makunia no kona athuri aria marĩithagia wega mũndũ akĩoha ng'ombe ĩgatwarwo nginya kanitha-inĩ. Praise the Lord. Tondũ rĩu mwaka wa kũgetha kana mweri wa kũgetha nĩ mweri wena. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na rĩu nĩ kuga irio iria cikaraga mwaka ihinda inene mũgũnda cikaraga mĩeri 10 gĩgagĩtwo kĩmera kĩa mwaka ũmwe kana tiguo. That means this parish rĩu nĩ mwahandire na mweri wa kũgetha. Praise the living name of the Lord. And there is something that is expected from the farm. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We kĩndũ kĩrĩgĩrĩirwo mũgũnda mũhande wekĩrirwo mbegũ ĩrĩa njega. Thĩinĩ wa Isaya 5 ĩroiga atĩ mwene mũgũnda nĩ ekũinĩra mũgũnda wake rwĩmbo rwĩ cama atĩ nĩ ndathire mũtitũ ngĩheria ngĩoya maguta mahiga ngĩrogota ngĩmaiga mwena na mwena. Bwana Yesu asifiwe. Ngĩthi kũrĩa gũcaragio mbegũ ĩrĩa thuranĩre ngĩgũra mbegũ ĩrĩa njega ya mũthabibũ na ndoka ngĩmĩhanda na gatagatĩ kaguo ngĩhanda ngĩthondeka kĩhihĩro gĩa thabibũ tondũ wĩra ũrĩa ndutĩte nĩ ndĩrĩgĩrĩire nĩ ngagetha. Praise the living name of the Lord. Wĩra ũrĩa ndutĩte mwaka mũgima nĩ ndĩrĩgĩrĩire nĩ ngagetha. Mwathani arogocwo. No mwene mũgũnda rĩ, Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa Isaya 5:5 ĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya magetha agĩthiĩ no akinya mũgũnda rĩ agĩkora thabibũ iria ci mũgũnda nĩ thabibũ cia gĩthaka. Ahihinya mũtĩ wa mbere wĩtagwo njoki akĩaga thabibũ. Agĩthi kwaya agĩcaria akĩaga thabibũ. Agĩũka gwĩ ceconi agĩcaria akĩaga thabibũ. Agĩthi kwĩ ikundi ciothe akĩaga thabibũ. Akĩkĩũria kĩũria, nĩ atĩa ingĩekire mũgũnda ũyũ? Niĩ itagĩhotire kũwĩka. Inyuĩ andũ a Juda na Jerusalemu, inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũnda wa Ngai. Nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Nĩ mbegũ ĩrĩkũ? I went for the hybrid. Hallelujah. Ngĩthiĩ ngĩgĩra bataraitha ĩrĩa njega. Mwaka mũgima ndũraga njeraga mũgũnda ngona nĩ ũkwendaga CN ngaitĩrĩria. Ndũraga mũgũnda ndĩmũhoyagĩra district njetereire nĩ mũgacenjia. Mwathani arogocwo. Ndĩmwĩtagĩra hunjia kuma kũrũgũrũ na itherero marĩmĩre mĩgũnda ĩno with a lot of hope and expectations. The book of Isaiah mũini wa rwĩmbo akoiga mũgũnda ũyũ nĩ atĩa. What could I do? Itahotire gwĩka. Ũkai mũtũtuithanie ciira. Koiga mũgũnda ũyũ nĩ ngũwĩrigũrĩra. Na ndawĩrigũra nĩ kũũrekereria nyamũ cia gĩthaka iũrange. Na ciaũranga nĩ gũkamera cong'e na mũgũnda ndũkaingĩrĩka. Praise the living name of the Lord. You are 1 year old. Mwĩ mweri-inĩ wa kũgetha. To give the production. And all of us, I can see your theme. And he shall be like a tree planted by the river of water, that brings forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper.
Bwana Yesu asifiwe. If you go to the Bible very clearly, wirorere rũĩ rũrũ rwaragio rumĩte kwĩ Ngai, na andũ acio mahandĩtwo rũĩ-inĩ matuĩkaga nĩ andũ arĩa mathikagĩrĩria Ngai, macaragia Ngai na macaragia ũthiũ wa Ngai. In the book of Isaiah, he saw a river. Hallelujah. And the book of Ezekiel, nĩonire rũĩ, or even Danieli onake nĩonire rũĩ. Mwathani Ngai arogocwo rumĩte kũrĩa igũrũ. Mwathani arogocwo. Naguo kũrĩa igũrũ nĩ kwa Ngai, naguo rũĩ nĩ andũ arĩa manyuaga gĩthima-inĩ kĩa Ngai, kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai, wendo-inĩ wa Ngai, andũ arĩa mehokeirwo gũciara maciaro hĩndĩ yamo yakinya. Praise the living name of the Lord. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũhoyagĩra ndetwo gũkũ, na nĩ thengio session clerk, nĩ ndĩramenya leadership yothe ĩ gũkũ na leaders othe a kanitha na mũtungatĩri. I thank God for you all. Na mũtungatĩri angĩgoka akerwo nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria ndũgame pulpit ĩno tondũ ti yakwa, nĩ yake. Rĩrĩa ndaheirwo ũhoro ngĩrwo andũ arĩa managa nĩ nyonetwo gũkũ Mũkũyũ no njũke njarie kiugo kĩa Ngai, rĩu ndoririe tondũ ndanahĩtũkĩra haha hĩndĩ ndathomithagĩria mwana na haha 2014, ndio nĩguo ndatwarĩte my first born getagwo Precious School, thukuru ĩna haya nĩho ndathomithagĩria mwana. Rĩu ngĩkĩũria ngwĩka atĩa, na tondũ ũhoro ũrĩa tũheanaga rĩmwe nĩ twaprayaga theology nyingĩ mũno, no nĩ kũrĩ handũ hakinyaga ũkeyũria andũ acio tondũ ndirĩ ndamona, kanitha wao ndirĩ ndaingĩra, rĩu ngakĩambĩrĩria gũkĩhoya kĩrĩra. Praise the living name of the Lord. Andũ a Mũkũyũ, Mwathani ũngĩenda thiĩ ndĩmere atĩa, na nĩ ndikũmũhitha ũtukũ ũcio ndaraire ngĩarĩrio nĩ ibuku rĩa Ezekiel, the book of Ezekiel. Ani bila shaka nĩ ndĩraigua ngĩrũgama mbere yanyu ndĩrĩ na ũhoro Mwathani atũmanĩte ndĩmwĩre. Ti tondũ ũhoro nĩ ndĩrahunjĩtie ira kana iyo nĩ repetition, but that night ngĩgeria gwĩciria ũhoro wa gũkorwo andũ mena maciaro. Bwana Yesu asifiwe. Ngai andirikanirie mwĩto wa Ezekia, akĩmwĩta atuĩke mũrori na mũrangĩri kana mũgitĩri, akĩmwĩra I have made you the watchman. Nĩ ndagũtua mũrangĩri, watchman. Praise the Lord. Hallelujah. Ingĩũria mũndũ haha aonaga watchman yahiana atĩa, egũkwĩra akoraga watchman ena kĩgoti kĩa heho na mĩbuto ĩrĩ na iratũ cia tũbunja. Mwathani arogocwo, na mĩguĩ na rũhiũ rwa njora na toshi. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ wĩra wa watchman nĩ wa kũgitĩra arĩa ahetwo wĩra igũrũ rĩao matigakorwo nĩ ũgwati. Bwana Yesu asifiwe. Na wĩra wa watchman, Bwana Yesu asifiwe, nĩ wa gũthiũrũrũka arore kana he kamwanya kangĩingĩrĩrwo nĩ andũ egĩti-inĩ maume kũrĩa ararangĩra na thutha. Praise the Lord. Wĩra wa watchman mwamũtiga gũkũ nĩ gũka kũrora kana kwĩ ndirisha hingũre ĩna mwanya ũkĩiganĩra mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Wĩra wa watchman nĩ gũikara rĩrĩa andũ arĩa angĩ mahurũkĩte aikare maitho, nĩ tondũ no etane ngĩti gwakinya mũndũ na no ahingũrĩre. Ezekiel aciarĩtwo nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri. Bwana Yesu asifiwe. Na thĩinĩ wa family ĩyo yao matiarĩ anabii, no rĩrĩa Israeli
meheirie Ngai na Ngai agĩtua itua andũ aya tondũ ndĩkũmarĩria makarega gũcenjia andũ aya nĩ ngũtũma thũ ciao ndĩciĩkĩre hinya mũno cirigicĩrie andũ a Isiraeli na cimanyite mũgwate kuma ũrĩa mũnene na ũrĩa mũnini. Koguo Babylon ti hinya mari people makĩnyitwo ona mũthamaki Jehoiakim makĩnyitwo na rĩu nĩ kuga no ũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ no ũgwathana mwathani arogocwo na constitution ya Babylon tondũ mwĩthĩ wao. Andũ aya aingĩ magĩkora andũ maikaraga wega ta inyuĩ mathiaga hekaru-inĩ kũruta magongona tondũ nĩ manyitwo mũgwate, they cannot even access their temple. And for those 12 years mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel hĩndĩ ĩyo tondũ gatũraga hekaru-inĩ nĩ ngũrigwo gũkũ manyitwo mũgwate marĩkũ. Na tondũ Ngai no endete mbarĩ ya Isiraeli, Ngai akĩra mũndũ akiumĩrĩra Ezekieli ũtukũ, praise the Lord, akĩmuonia cioneki makĩnina nake ũtukũ mũgima, akamũrehagĩra ciũmbe inya cigoro mũno, akamuonagia igũrũ, akamuonagia ũnene wake. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akamuonagia we nĩwe Ngai na nĩwe ũtũmanaga, akamwarĩria. Na Ezekieli rĩ makĩaria nanga makĩaria thĩinĩ wa kĩoneki, akĩona mũndũ oimĩte hekaru-inĩ theru mũno anyitĩte gĩkũnjo. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mabuku marokire thutha ũyũ, andĩki marũa mandĩkaga ikũnjo, kanyamũ gathiaga kakũnjĩtwo ũguo. Akĩona gĩkũnjo, mũndũ anyitĩte gĩkũnjo, agĩkĩrehe akĩrwo mũrũ wa mũndũ athamia kanua. Agĩkĩrwo gĩkũnjo kĩrĩa kanua, kiugo kĩuga atĩrĩrĩ, akĩambĩrĩria gũthagumia. Na rĩrĩa athagumagia rĩ, gĩkũnjo ibuku rĩ rĩakinya kanua rĩkĩgĩa mũrĩo wĩ cama mũno. Andũ angĩ gĩkũnjo tugaga mũrĩo ta wa ũkĩ, no gĩkũnjo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo nginya thimũ-inĩ kiuga akĩigua gĩ cama mũno. Praise the Lord. Agĩkĩrwo horo thĩinĩ wake, akĩrwo rĩu nĩ ũkuma na nĩ gũthiĩ warĩrie ciana cia Isiraeli o ta ũrĩa Ngai angĩnjĩra njũke njarĩrie andũ arĩa matũũraga mũkũyũ. Tikĩmere atĩrĩrĩ, Ngai andũmire anjĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli akĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu ngũgũtũma kũrĩ andũ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Gĩkũnjo nĩ kĩũraga. Hallelujah. Ngũgũtũma kũrĩ andũ rebellious, andũ mataiguaga, na andũ me shingo ngumu, na andũ me ngoro nyũmũ ta mahiga. Ũthi ũmatwarĩre ũhoro, ndakwĩra matigeke, either nĩ megũgũthikĩrĩria kana matigũgũthikĩrĩria, ũtware ũhoro ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Mũrango wa 3 kamũhari ga 17 rĩ, 16-17 thĩinĩ wa book of Ezekiel, hau nĩho twambĩrĩirie the wake up call. Ngai akĩra Ezekiel, rĩu niĩ nĩ ndagũtua mũgitĩri kana mũrangĩri. I have made you the watchman. Toria mũndũ ũcio mwĩ hakuhĩ nake kana no atuĩke mũrangĩri waku mwega. Mũrie kana no ta mũrie ingĩkũhe wĩra no ũnangĩre wega. Be a boss please. Mami, be a boss. Ask your daughter. No ũkorwo wĩ watchman wakwa mwega. Watuko.
mundu ngiona ũgwati ũgĩũka no kĩanjĩre ũgwati nĩ ũkĩte. Praise the Lord. Nĩ mogwati marĩkũ mokaga kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie? Tondũ inyuĩ no mũkĩage mogwati. Itũũra rĩrĩ nĩ itũũra inene. Praise the Lord. Ngaingĩra mĩciĩ yanyu na gũkũ nĩ mĩirigĩre na mahiga na ĩgekĩrwo chain link, so you don't need watchman. Praise the living name of the Lord. Mũkoragwo na gatekeeper o kũrĩa Bwana Yesu wa command the main gate, because security is super. But I want to tell the church today, gũtirĩ andũ matarĩ na security ta inyuĩ. You need the watchman. Ndwĩra mũndũ ũcio ũngĩ, I need a watchman. Mũndũ ũngĩnjĩra kĩroho gwati ũgĩũka, mũndũ ũngĩra kanitha ũyũ kĩrĩa gĩkũhunjagio kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mũtino mũũru mũno, ciugo icio athuri mũgitagĩre mũno, handũ hau nĩ hatheru, andũ matige kũgwetagĩra kĩrĩa mekwenda haha. Mũndũ ũngĩra arĩa ithe witũ, rũhĩ rũtingĩtuĩka thikati, waikara thĩ ũkunĩkage maru ũguo. Praise the Lord. That is the good watchman. Praise the living name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Kaĩ thĩ ĩno ketatuĩkire ya magegania ĩno. Arĩa ithe witũ na ariũ ithe witũ. Hii dunia. Kajaria rũtũrĩko. Mwana na ithe marĩaga na maitho. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ thĩ nĩyagire watchman wa kugĩrĩria rĩrĩa thũ ĩtagwo gũikara njaga ĩgũka ĩkinyĩre ciana cia andũ arĩa athingu mathiage njaga. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Juragia kanitha nĩ getuaga special na demo kanitha mũno. Ndaigua demo kanitha mĩaka 35 kuma rĩrĩa ndakiumbũrire Jesu nĩ Mwathani. Hallelujah. Arĩa tuma nao gĩthũngũ ngũmeraga atĩrĩrĩ, kamaki ici nĩ yacirika. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngwĩrĩte Eroda nĩ marĩagĩrĩirwo nĩ rĩmwe magekĩraga tũkĩpu na magekĩra mabuti magathiĩ kamakis magaikara. Aiko shirika nĩ magaikaraga kũ nginya thaa 6 cia ũtukũ. It is good for you to study. Nĩkĩ gĩkagwo mwarĩ wa ithe witũ kana tiguo? Ũgathiĩ wakĩmenya nĩkĩ mũthuri wa dikoni ekaga kamakisi thaa 6 cia ũtukũ. Na nĩ to ngĩkĩmenye. Na nĩgetha ngĩkĩmenyekana nĩ kaũndũ kega ingĩkĩdrive ashirika ingĩ magĩthiage mainũkage thaa 6 cia ũtukũ. Kana tiguo? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Arogocwo Mwathani. Watchman nĩ okire. Watchman na rĩu rĩ njĩre tũingĩmwĩra no mũigue na no mwage kũigua. Tondũ mũhiana mũgũnda yani marerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekiel nĩ acokerwo atĩ andũ acio mahiana cong'e. Kana tiguo twathomerwo? O ĩrĩa tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 5 atĩ mũgũnda nĩ ũkairigũrĩrwo ũkũre cong'e. Praise the living name of the Lord. Hallelujah. Kũu gũtete mĩciĩ itũ. Kũu gũtete mĩciĩ itũ athuri. Ciana itiũĩ baba wao, ciũĩ baba no irio arehaga makariganĩrwo atĩ gũkorwo ho gwaku we nĩ gũkĩrĩte mbeca iria ũhothaga gwaku nyũmba. Ngai ndakũhete mũciĩ nĩ tondũ wa mbia, akũhete nĩgetha gũkorwo ho gwaku, gũkorwo kuo kwĩ mũkaguo na gwĩ ciana ciaku. Praise the living name of the Lord. Hallelujah. So know the time for your own family. Tukigeria gũkũra generation ĩrĩa ĩkuo, Mwathani arogocwo. Tugerie kũmĩkũra twĩ hamwe. Rĩrĩa mũkũrĩanĩra na mwana waku ũkamwĩra maitũ haha hatithiaga atĩa. Gucagucia gathikati.
ona akigura gakuhe muno ri baba ndugithi ukigure kamubuto tight tondu riu psychologically ni arume othe ni twetikirire mibuto ndikwende turaregete kumionda tikira riu ni twetikirire ugikona kairitu ni karagiuka ukiri ndugikire maitu itu ni tugithi supermarket ugicururie tuturosa tutatu no njira mwe akwira mwana gathikati kang'ore gatithike tikega. Bwana Yesu asifiwe. We ni ukumuiguira tha tondu ni mwari guo eguthi gukora ungi mukuru gugukira amuone ahiana mo turi hamwe tondu bururi-ini wagire watchman na watchman this guy atuirwo aumire nyumba ya uthinjiri ni ithuĩ elders no hindi ya uthinjiri ni nyonaga tutangiarutikire wira andu aria me Babylon me thiini wa exile tondu ni macanganyicirwo na matwarwo. Ngai akiariria Ezekiel akimuhe ministry ya prophecy ati no ahote kuguukirwo ni kuona mathina ma andu a Israeli ona ateritwo nio. Okiamere rucio mwagaruruka Ngai ni akamuruta rucio thaa 5. God gave Ezekiel the power of prophecy. Na thini wa kiheo kia prophecy riria onekire no athike na ni areire kiugo giakinya kanua gake aigwa neno ni tamu yakinya nda yake akaigwa terakana atahotete kwaria kiugo kia Ngai. Riu Ezekiel akirwo riu wiharirie muru wa mundu na ritwa riri muru wa mundu kirikaniro-ini giticitwo ni andu egi ni andu igana elders macite ritwa muru wa mundu nyinyi na gatario Jesu. It's only Jesus, isn't it? That means officially ya hairo Ezekiel. It is a very, very, very serious and important office. Hallelujah. Ya kuga maundu maria matagwetagwo ni andu riria mari mbere ya andu. Mwathani arogocwo. Atumia aria ithe witu, respect the institution iria itagwo family. Family ti atumia agikundi mathondekire. Family ni yaku na ciana ciaku na muthuriguo. You have to respect it. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Tiga kwiraga muthuriguo mathaa ma gwatho ni mathirire. Uinukage thaa 3 mwariguo ari inuka 5 na nduri kundu kumutwara muriu tondu chain ya Ngai ni uthamaki uthamako kuma iguru. Athuri maheo iteo, atumia maheo iteo giikurukite, ciana cirorere aciari na nyina na ithe, ciana ciambirie gukofia miturire yao maikurukio gukuma uria mukuru nginya uria munini. Respect the institution called family. Newe tikite frustrations kuri andu aria me kanitha-ini gatagati tondu matiaragia athuri a mibuto a kanitha tondu ni macagurirwo ama PCMF ni ndiuragia mwari wa ithe wito marathiete kiama maroko thaa 5 cia utuko na Jesu no mwathani. Hiyo ujinga si wa Yesu. Hiyo ujinga kanisa si wa ye. Jesus is a commander. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ako we muthuri we muhonoku wega watho gwaku agirwo ni gukorwo we stuck. That is that. Because our Lord Jesu tumwitaga muthamaki na ndangigituika muthamaki atathikagirwo. Hallelujah. Na njoke nyumba riria atumia athirie mwe riria wakora muthuri arara moguo nginya waigua guoya na ciana ukamenyaga wina security rucio. Nituranyitana. Riria wakoma muthuri mbere ya ciana we nduri nginya na watchman tondu kahurwo ni ihe ciaku na iretu aku. Acio nio makwambiriria gugwikira depression. Hallelujah. No rarwara ni tondu warata ka mundu atarwaraga ni mutumia wake na muthuri wake na ciana ciaku kunyarirana kana tiguo. Hai taruri karere mwena miaka 40 mutake stress. Niki kiratu mathuri magutha miaka 50 na nira mathomithirie mambiria ku ciana cia gimara makambiria kunywa dawa cia pressure na cia cukari
tondu gwaku nĩ kũremire gũikarĩka na kwĩna thĩna ũtangĩeherera. Ciana ingĩtuĩka rebellious, session kiraki gũtirĩ gwaku gwa gũthiĩ, nĩ kũmanĩrĩria na mathĩna ma gwaku. Ndũgĩthondeke tene, ndũgĩthondeke tene. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. This man was given the mandate to be a watchman. Ndwĩre ũcio ũngĩ no nduĩke watchman waku. Wekĩra mindira ũru ngakwĩraga mĩrute ti thaka, na wekĩra miniskirt ngakwĩraga anga nĩ yanyiha mũno, coka nyũmba ũkarute. Waria ũru ngakwĩra bathi ũcokere kwĩ Herode ũcio cinũrire, ũthiĩ ũmwĩre nĩ sorry, tondũ kũgerera kwĩ Herode no ũnyitwo nĩ kĩrumi ũkĩmũcokeria ũru, tondũ nĩ ũmwĩrire tondũ no mũtumia wonire o mũtumia. Ndũnona maguta, ndũnona wabici, wonire o mũtumia. Rĩu niona ingĩgĩkorwo ndĩ Herode tondũ ndikĩrĩ na gakari, nĩ gũkĩheo heagwo nĩ acirika, no manjinũre ũrĩa mekwenda. Bwana Yesu asifiwe. Makariganĩrwo atĩrĩrĩ, ngĩtwo nduĩke Herode ti mbia ndarĩ. Hallelujah. Nĩ kũrĩithio ndarĩithirio ta Hezekia, ndetwo ngĩkĩrwo kanua, ngĩrwo thiĩ ngacitahĩke, and I have to obey, be respective. Hallelujah. Mũrĩ okuo kanitha? Mũndũ ĩrĩga kuma kamaki citha ithano angeithie. Amen. Ndũĩ nĩ kũoko itũra rĩanyu. Mũtithia kũrĩa kanyama. Agĩkorwo niĩ ndĩ wa utawara na kũrĩa thĩinĩ na nĩ njũĩ kwa wa Karuci. Na andũ akũu kuma gũthika makis matiũĩ Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Nĩ wega gũikara ta kiugo kĩa Ngai. Mũikare ta kanitha nĩgetha mũhote gũciara maciaro. Mũikare ta kanitha nĩgetha mũhote gũkena. Na mawaikara ta Ngai, you'll be happy. No wage gũkenera. Njĩraga mĩyuthi ngĩmĩarĩria, ũthingu wĩ hinya mũno kũrĩmĩra. Nĩ ta itunda rĩrĩa rĩraihaga ũguo rĩkarigagwo nĩ kĩrĩreka mũci, nĩ kĩrĩreka mũgũnda na no kũrĩmĩra ũrarĩmĩra na no kũraiha. Rĩrĩa rĩkoima tũmahũa gũtigakinyĩrĩka, rĩrĩa rĩkambĩrĩria gũciara tũbegũ ũrĩa tũraimba, itunda rĩka ũrĩa rĩrakũra rĩthiaga rĩkĩinamagia matunda, rĩkĩimana o ũrĩa mareruha rĩkĩinamaga, mũico ũratua itunda ũkĩrĩaga, na rĩeruha mũno rĩkagwa thĩ no kũrogota ũgĩkĩraga kanua. Mũtĩ wa ũthingu ũkĩũrĩmĩra nĩ mũritũ mũno, no nĩ ũkarĩa matunda. Ona mangĩoneka me igũrũ mũno ta matakagwo ũhote kũmakinyĩra, mũtĩ nĩ ũkainama. Praise the Lord. Ũndũ igua tũragerekanio na mũtĩ wa thabibũ, nĩ ũkainama. Thabibũ kana itunda rĩega rĩgwe haha rĩeruha rĩrekie mũtĩ nĩgetha ũhote kũrĩkinyĩra woye ũkĩrĩaga. That is righteousness. Mũtumia gwathĩkĩra mũthuri kwa ihinda rĩrĩ ũrarera no wone tarĩ wana, no mũthenya ũmwe nĩ ũkeraga ciana ciaku thoguo nĩ egũka, anake matangĩkũigua maigua ithe nĩ aroka. Angĩkorwo nyina nĩ etigĩrĩte ithe, nyina nĩ etigĩrĩte ithe, na nyina amera baba thoguo nĩ egũka, ciana igakahorera na ũkagĩa na security. Praise the living name of the Lord. Hallelujah. Arĩa ithe witũ Mwathani agocwo. Mũndũ ĩna mũthuri gwake oe guoko na igũrũ Mwathani agocwo. Ai, you are blessed to have a husband. To have a husband. Praise the Lord. Airĩtu anyu maikaraga kũmena nguo ya buti ĩmwe na athuri nĩ twagire thingira. Nĩ no wega kũũragia ciũria imwe. No rĩmwe njĩrĩga gũthiĩ ngakĩhũrĩrwo no mũndũ na nĩ wakĩona ndĩkĩrĩ Herode, Ngai nĩ wakĩhete gakari, ngakĩhũrĩrwo ngaũrio atĩ Papa Mwangi nĩ ũrainũka? Ngĩkĩmwĩra ĩ nĩ ndĩrainũka. Ũĩ ndũkĩgere ya Kasarani ũngue. Ngĩkĩgera ngĩkora no mũndũ wana gwitũ. Gũkĩrũgama kabetũrũ-inĩ to mũndũ agĩũkia kĩingĩre. Ngĩrera ũguo rĩ, mũndũ nguo yake ingĩra ngari-inĩ rĩ, ngari yake na ndũĩ na kwĩna tũmĩtiro, nguo thikati othe ciero ciĩ theri. Mwana ũcio rĩ ti mwana mũnini, na ithaa rĩu ndingĩte mwana wene tondũ ithe twĩna attach kũrĩa.
no mwana ũcio ekĩrĩte njaga. I prayed God to give me a grace and renew my strength. Na tukiaria na mũirĩtu tũgĩthiĩ tũgĩkinya Limuru ngĩmũria rĩu tondũ nĩ ũgũkinya rĩ. Nĩonire ta ndatuĩka shocked. In fact kuma Kasarani all the way nĩ njagire ciugo cia kwaria. Tondũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ niĩ ta Eroda Mũgorĩ ona ingĩciria gũthiĩ kũrĩa aranjirĩ mũirĩtu ũyũ acomoke rĩ mũndũ wothe kuga tuma kũ. Nĩ tũranyitana atĩ mũndũ wothe acomoke kĩrĩ tondũ nguo ĩ haha na rĩu ĩ haha arũgamĩte rĩ yangĩikarĩra gĩtĩ kĩa ngari na nĩ gĩkoragwo gĩkũnjĩte. Nĩ tũranyitana mathabu marĩa ndĩreka rĩu ona ti make ndĩrarigwo kĩrĩndĩ kĩngĩnyona atĩa ona ngari ĩngĩhuhũka kũgũrũ rĩ njoke gũteithio rĩ mũndũ ũyũ acomoke ngari rĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ingĩtwo maraya nginya nĩ ihĩ. Are we together? Nĩtwagĩire na strong debate with that daughter. Ngĩmũria rĩu tondũ wainũka rĩ ũgũthiĩ gũikara kũ na thoguo gũikara kũ. Aya ici ciana itiramenya ona atumia mahikĩte mena mĩaka 30 tamenyai ndi nĩ rũciaro rũrĩkũ rũu rwa mĩaka ĩyo 30 rũtirĩ na hakiri cirakuũkwo kuona maũndũ no marĩ. Nĩ wega kũmarũnga kaba kwaragia ma nĩ wega kũrũnga mũndũ tondũ njĩra ĩrĩa aragera no akorwo ndaramenya nĩ kũhĩtia. Kĩnjĩra ũranjũria ciugo icio na baba ndakinya kũrĩa ndwĩkwa baba kwĩ mũthenya araingĩrire arĩ njathi nginya thaa 2 na mbũri nĩ aingĩririe. Nĩguo ndacokirie mũirĩtu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ maitũguo ndamũkanagia gũikara njaga mbere ya thoguo. Na mwana wa mũirĩtu matingĩgayana kĩroho na nyina mũthuri ũmwe. Ũthi wĩmenyerere ndakwarĩria ta mũhunjia na tondũ kwanyu nĩ njũĩ mũciarĩtwo mũrĩ airĩtu 5 rĩu karanjĩra atĩrĩ nĩ konaga nyina akĩruta cuka rĩngĩ gagaikĩria mwarĩ wa nyina. Ta rũthĩrĩria ũrĩa twĩrigĩtwo aciari. Nĩ atumia nĩ mwakiugire rĩu mũthuri ndakĩnegenagia ciana cia airĩtu tondũ nĩcio ciceraga na bagi. Nĩ rĩu itingĩkĩrwo no mũthee no igwa ararĩithia nginya thaa 2 cia ũtukũ na nĩ Nyandarũa nĩ kwa heho atĩ akona nyina nĩ arutaga cuka ikĩria. Ngĩkĩmwakĩreke ngũtarĩrie nyũkwa rĩ egitagĩrwo ũgwati ũmwe. Ndagakũgayane meciria gwĩ thoguo tondũ kĩu nĩkĩo kĩrumi kĩrĩa kĩnene kĩa mũndũ wa nja gũikarĩra ithe njaga. It is a bitter truth. Nĩkĩ mũkwĩrorera atumia akwaya na airĩtu anyu na mũthee waku ikarĩte mwena ũrĩa ũngĩ. Aya megũikara kamakisi mũrĩ macaria mũmage makore airĩtu makomi tondũ matikĩrĩ mathingira. Nairobi rĩu gũtitũra gwakagwo mathingira. Take care good people. Bwana Yesu asifiwe. Okorwo nĩ tũrenda ku attract the glory and the presence of God and blessing gũkũ thĩ no nginya tũikare ta ũrĩa Ngai angĩenda. Gũkũ thĩ no nginya tũikare ta andũ athingu. Gũkũ thĩ no nginya tũtuĩke watchman tugĩrĩrie mũkora wĩtagwo Tharia agĩũka aikĩrio mahiga nĩ athuri aikĩrio mahiga nĩ airĩtu anyu aikĩrio mehia nĩ anake anyu. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu to niĩ agency ciakwa nĩ nyanake rĩ tũgianaga nacio tondũ irenda icagi na mũbuto ci nyũmba ĩgwĩrĩire kũ. Rĩu karigwo rĩu rĩ rĩu twagĩthiĩ tũkĩtegeraga mũriũ ĩ nguo ya thĩiniĩ na mĩbuto nĩguo ngũgũrĩire mĩega na githĩ ndũrathũkũma. Nguo ya thĩiniĩ yonagio mũndũ o wothe. Praise the living name of the Lord. Let us behave. Na nĩgetha mwana waku harĩa athiĩ
akorwo e mundu disciplined. Tuikai atumia atheki nigetha ciana cianyu cione muri atheki na no athikire muthuri waku na cio ihote gugwathikira na cio ciero mutigakararie nyukwa ni muthuri ucio. The chain of leadership will trickle down. That home will be a peaceful family. Bwana Yesu asifiwe. Tuikai andu atheki athekagirai athuri a kanitha matimuhinyagiriria. Wabici ya PCA ĩrĩa ya tuhu ya gutungata utuku na muthenya itaroragwo no ya muthuri wa kanitha. Matire kindu maheagwo. Bwana Yesu asifiwe. Ati moka kuhoya na inyu utuku. Murimo moria maheagwo mushara wigana atia? Miaka yo ndi kuo 23 ndire ndaheo kindu. Ni kwirutira. Koguo riria ngumutumwo district ng'eni teo ndone gitwo Gosheni, respect me. Bwana Yesu asifiwe. Watu Ebeneza, respect that elder. Praise the living name of the Lord. Respect the Levirate, because these people respect the congregation. Hallelujah. Mamwiraga uhoro na mutiguaga tondu ni mawashimani. Praise the Lord. Kiugo kia mwisho Ezekiel erirwo ni Ngai akirwo wimenyerere muno kuri andu acio ndagutuma ndukahianane nao. Ndukahianane naki tondu mena influence nene muno. They have their own system. Praise the Lord. Hallelujah. Ndio na gwetu kanitha kwaya system ndito muno. Ugagwe koria kwaya reka na tumaundu tungitoto twega ukona ni ukoikio nja. Macio ni mwashira mara tugituraga ithu eroda. Magukirora kwaya no njega mwathani arogoco. Praise the Lord. Nawe yagoku ti njuru mwathani arogoco. You must be careful. Hallelujah. System igakorwo ni corrupt. System mawafishini mathirikari ni matwikire corrupt. Tumaga mundu muthingu muno hau akinina mweri eri. He muthuri wanjiraga ati we nginya wabici kaja muhunje ni ta vya akorire ngiri 5 njikitio wabici tware ndikuga ndutaga wira uriku mwathani arogoco no ni kundu twahatikanaga tugicaria marua mundu ucio kite muhonoku ati wabici ndingiigirirwe ta hoeru mwathani arogoco. Praise the living name of the Lord. No athiaga akora mundu eroda marugamanete oguo akaguthwo muhuko kanyamu. Mundu umwe hari akamkati akamwira we munene ndigikirie ngirigire hau cia cai nigetha ndia ucoka gukigie kadagira marwa akinina mwaka okite na gakari gaka mbere getagwo ka 110 kana kana ite asharagia premium jeru murimo na computer. Praise the living name of the Lord. Niko ikio bia muhuko. Bwana Yesu asifiwe. Corruption. Hallelujah. It is very high. Roga maina igoro. Tauria mundu ucio ngi mwaka ni wathira. Mwaka ni wathira. Ni hindi ya magetha. Mugunda ucio wi kanyamu. Praise the Lord. Take this parish to the next level of praise. Hallelujah. Punctuality. Timekeeping. Bwana Yesu asifiwe. Give your elder peace. Deacon. Elder tari kuruta iwera. Districtine. Perfectly. Praise the living name of the Lord. Hallelujah. Mundu gakora mundu rashuka elder kamwiraga icio ti ciaku ndukahe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ugakora mundu guguikaria thia kuhe cia mutungatiri mwire icio ti ciaku. Bwana Yesu asifiwe. Be a good watchman. Amen. Sasa kama kuna mtu anataka maombi special, naweza mpatia nafasi. Kunje hapa mbele. Washukue hatua akuja hapa mbele tukaweze kuomba. As we conclude. Tumeshelewa dakika 10.
Kama kunaye mtu ambaye angetaka maombi special, ainue mkono juu. Kama hakuna, tuinue mkono wetu juu. Tuinue mkono wetu juu. Tumeingia siku samba sasa za kutoa shukrani, kutafakari ni gani Mungu ametutendea, ili tukasonge mbele zake Jumapili kumwambia ni asante. Hata kambura ulete fedha zako na mbuzi zako, kurudisha shukrani. Take time to give God thanks. Hii siku kutoka leo mpaka Saturday, keep telling God thank you. Thank you. Thank you. Sunday ni no sadaka ya gatho ugakorwo tondu ni wirite Ngai ni thank you. Na reke inde mwire rimwe ni uthia kwira Ngai ni thank you, ugekora ni kurira urarira. Uririkane guthi kwira Ngai ni thank you. Praise the Lord. Onakorwo ni kwi mwana ugukararitie mucii, uthi wire Ngai ni thank you. Umurutire igongona ria gucokia ngatho. Ona kana kuhete mwana muremi mwire Ngai ni thank you. Ona kana gutire kindu muhuko na ndurarire mwire ni thank you. Ona kana hwaini urekire fasting ni tondu wa kwaga gya kuigirira muhuko metha-ini, ira Ngai ni thank you. This is a week of giving thanks to the Lord. Lord Almighty, tumekuinulia mikono yetu juu sana, tukushukuru kwa sababu ya matendo yako makuu. Wewe umetufanya shamba lako, Mungu wetu. Umetupalilia, umetusunguka na ukuta, umetumwagilia maji. Unatarajia kuona mazao kutoka kwetu. Wakati mfalme wa kuzaa umefika. Twaomba Mungu tusaidie tukatoe matunda ambayo ni matunda ya maana. Bariki kila mkono ambayo umeinuka juu yako mfalme. Guoko guothe kwoetwo kwerekeirio kigongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Shemania na muthuri uyu Ngai. Shemania na mutumia uyu Mwathani. Shemania na mwanake na muiritu uyu Ngai. Shemania na family no represented thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Shemania na kanitha uyu Ngai. Twahoera leadership yao Mwathani. Ngai the witũ wa matu-inĩ and all the system that they have set it. Mwathani ikorwo Ngai wa matu-inĩ niratũma wĩra waku ũrutĩke. Nĩrakũrehera ũgooci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarĩria kũhona arĩa arũaru Mwathani, arĩa marĩ na maũndũ mamatindĩkĩte mũtũrĩre ũyũ, twamarĩria kĩĩrĩgĩrĩro. Arĩa mena ciana ciũrĩte Ngai, twaria total restoration to that family in the name of Jesus Christ. In a time like this, Jehovah God, there is an economic crisis. Ndukanareke andũ aya mararĩre Mwathani, tondũ nĩ mokire nyũmba-inĩ yaku Ngai. Mwathani Ngai the witũ wa matu-inĩ, tuandũ aya watchman marahũrĩre ma watchmen Mwathani na anabii, na nĩgetha magarũrũke mathi na njĩra ĩrĩa ũkwenda. Mangĩgakanio mahe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha makaiguaga Ngai, tondũ gũkũigua Mwathani nĩ gũthondeka rũciũ rwao Mwathani. Gũgũthikĩrĩria Ngai nĩ gũtũma maga prosper, nĩ tondũ mũtĩ ũcio handĩtwo rũĩ-inĩ kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Hĩndĩ ya maciara makinya Mwathani, nĩ rĩciaraga Mwathani, and they will prosper in every area of their life. Open their spiritual ears. Let them hear. Let them understand your voice, God, day and night, King of glory. Let this word, God Almighty, stick in them. Let them meditate day and night. Gũtuĩka watchman-inĩ kĩ, gũtuĩka mũrori-inĩ kĩ na mũrangĩri. Na no tondũ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Tũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Amen. Nĩ ngũhetwo ngeithi itiganĩte nĩ family yakwa na andũ amwe a kanitha na district ĩrĩa ndongoragia ĩtagwo Goshen. Nĩ mwaciamũkĩra? Ndathi ngamera atĩa? God bless you.
Thank you so much, Elder Stephen. Nego turirikania ati twititwo tutuike watchman mĩciĩ-inĩ itũ bũrũri-inĩ o gwata kanitha. Ezekiel atũmĩirwo kwĩ rũrĩrĩ rũmia ngoro. And I believe ithuĩ tũtihana atĩa? Tũtihana rũrĩrĩ rũrĩkũ? Tũtihana rũrĩrĩ rũu. Ithuĩ nĩ tũgwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai na nĩ tũgũtuĩka watchmen ega. Tũkũrũgama na nĩgetha tũrĩkie gĩthomo kitũ tũine rwĩmbo number 40 iria njerũ na iria ngũrũ 31. Praise team no mũtũtongorie 40 iria ngũrũ iria njerũ, sorry. Mwathani na ũtheri waku. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyoĩkana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ. Nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku. Nĩũguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakia niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na ngwende mũno. Wega aithani waku Ngai na ũgwatanĩro wa Roho Mũtheru ũroikara na ithuĩ rĩu. Amen. Bwana asifiwe. Nĩtwakinya mũico wa gĩthomo no nĩtũkũhoya nĩ ũndũ wa gĩkombe gĩa cai na kĩndũ tũngĩrĩanĩra tũngĩgayana. Baba mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku, makĩria ma mothe Roho waku Mũtheru gũtũtongoria na gũtũtwarithia kũrĩ kĩndũ Mwathani ũtũrathime nakĩo Jehova tũngĩgayana. Tũgũkĩamũkĩra na ngatho tũgĩkũhoya irotherio nĩ thakame yaku Mwathani. Arĩa matarĩ Mwathani ũramũkũnjũrĩra guoko gwaku na nĩgetha ũmahe. Na arĩa Mwathani matangĩhota kũrĩa ũrĩa irie tũngĩrĩa Jehova ũrotuĩka wa kũmaririkana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Bwana asifiwe. Twakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Mĩrĩ wa Njũgũna. Makĩria ma mothe Kristo nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩngũria praise team mũtũhe rwĩmbo rwa kuma. Ngũgoca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ ũguo nĩagũrĩirie ngoro yakwa. Ngũgoca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ ũguo nĩagũrĩirie ngoro yakwa. Ngai